Muranga na ndeto cia Muranga kama waka ngethe ndecimenya utekumuteithia na ciuria kana mawoni kwetokera namba ito ya SMS 22488 kana ya kawaru andu ngia Muranga ni mari namba yakwa ya kawaru. Undu cio ungi ndeto cia Muranga ndiecimenya itari na muikari wa Muranga, itari na mundu owe Muranga, itari na mundu waragia na andu a Muranga, mundu wikaraga Muranga na mundu wiciragia uhoro wa andu a Muranga. Turaria na Comfort Mwangi uri uretha giti gia senator wa county ya Muranga. Reke yugirei aretha na kiama kiriku tucoke tukithikiriria ndeto iri okite nayo tondu ni ne ndimiguite na ngaigua ijaga ndiwe mwiroreri we wa migua ri ukumigua itari atia. Comfort Mwangi gaitheka na karibu sana Inoro TV. Ndagetheka uhoro waku uroko ni mwega fiu ndagethia andu othe acio marerorera TV umuthi rucini thengi muno na karibu sana orege na ni tondu wa hi mundu takui no twende gukumenya na gukora ati ni ria mbere uroka guku TV ne itu we ungeyuga ati ni kwaria uhoro wakwa niguo acio marona airitu na nake aria marathoma na CBC na aria mathoma university na kuria guothe muthiaga mukaona ka experience ka muthemba ndimwire ati ehokaga at time maundu macio mothe no moke hamwe no mekire heme experience icio ciothe no tethie kirindi riu nie hakwa njitagwo Comfort Mwangi ndahuthira marito macio meri Munoru ni baba the late Professor Munoru rugite kwa January Professor GGS Munoru na rugahika muthiri wakwa ni Mwangi ko nditaga Comfort Mwangi gwitu ni Kandara niko Jareiro ruga kihika kigumo koguo ndi double south mukiga Muranga am double south riu keria no juge riu mashukuru ndathomire makanju Nairobi githia about 3 of them imwe yari boarding na boarding andu ni mathomaga maundu maingi muno makwiga rata ati nginya muthi andu ndathomaga nao standard 2 na 3 na 4 ni aratakwa riu kuma hau ngihituka muno Nairobi gitwa Alliance riu ndathi Alliance na ni horenda ku emphasize maundu mothe ti academic ona we shukuru kagenda wika maundu mangi maria wendete niko twina nyamo ireto CBC riu the Alliance inda tufagira muno swimming dari drama dari debate na kuko debate to debataga na Alliance boys ni kuona ndathi kuria senate ndiri kagege ndigota guthie na hote kwaria maundu mothe fiu na ndugi ati senate ni andu ni lawyers atheri tondu na magithomo kega no uthi umenye maundu ni gwakoragwo na debate cia Alliance girls na Alliance boys na riu uka represent girls mukangethanira na imwe na twajagia mundu akaba kuheo ministry ukiro we ni minister wa education ukorio ciuria no makoshoki na riu tuka debate na ndonaga na twathi mashukuru magiona lenana na kiria no Alliance ni yari jega muno tondu meciria ni maratwarana wega riu kuma hau nigo ndagethire university ya Baraton nigo nyaje rugendo rwa guthie America kugithoma miaka 3 no ruku ni ndathuriro munene wa ISEC ni organization ya andu aria mekete economics na commerce Kenya yothe riu gethirwo national committee andu 6 amekuba Nairobi KU Egerton I was one of them riu ndiku ni da representire Kenya githie Zimbabwe niko kwari na problem ya jogu riu Kenya ni toragaga muno jogu no kura ni maroraga jogu cia wega tathire na David na Richard Leakey defend Kenya shoke kuma ugethie mushemanio Japan twafagete andu the students are there adwa second year ni ho twaririe horo wa climate change yote irario riu 31 years ago alamari university hedio ni majirie that conversation na document yo niyo yashokire guthie kura Rio de Janeiro githie Kyoto ginya Paris kuria irarekeire climate change dewo woni mukona maundu mamwe no korwo we handu ugathoma kaundu and later on ukona nda magitethia maundu ni ndagicokia ngithie Italy mishemanio ya conference ko represent Kenya na Germany ni kuga ona kuma tene ndajite maundu macio ma ũtongoria
Riu dauma kuu nigo ndathire Germany gwika masters. Riu abara tonda thomire business. Githie Germany after a while githoma masters ya kedia IT etago kuri engineer maundu. Kuri engineer ne kuwatogwo twina wage bill ya ma counties. Nogo thima ofici na ndwakora andu mekuwira. Nigo tumahire 70% ya budget ito. Kuri engineer ne kurora mawira ni mariku mareko ni andwigana makwendekana hau nigo wira uyu utike efficient kuri engineer nituguka hari kurora undu ucio riu dauma hau ngithie kiria later nigo rude Germany ndagithomire kijeremani giothe ndungijuka na kijeremani na ndaga ni go represent Murang'a guthi maburi magi hau nukunyita point je luga icio ciothe riu ndathie America twana twakwa twari tunini ngiona haha niko nitkumarera gicoka cukuru gika masters ya education ku America nigo mathie me primary ka corona mathie high ugo ginya makirikia turari horo wa America muno uriku ndathie na Florida riu Florida twekaraga magithi university gimethera University Virginia so ku Virginia de macro me very serious na nake akwa ni medete maundu ma IT especially cyber security ni makigira program njega muno ku tugithama ku riu kunira dura githoma yo education ni hotete guthomithia in 4 counties America ko ni ju horo wa education na maundu maria magota ku work the things that can work for us ru ashana shakwa makikia gugithoma I went back to school with another masters. The top university tago MIT. Dathoma semester igire gukigia COVID. Kogia bagutiga. No ruku dathomire artificial intelligence. Na maundu ma internet of things, maundu ma internet na the future uragukuhana. Maundu macio medetwo ni riri, ni ndirito wa ihura wa kimuri. Maundu ma artificial intelligence. Yes. Ne jo yago kahenya kuigua. Tondu taru na ugo turaga kwina maira mugutire ni makwaga. Ni makwaga ona taru ku twikaraga gwitu akonita ku America supermarket ire hakuhi. Kuma mathata kuma thaa igiri cia hwaini ginya muthenya uyu ungi ni andu eritu supermarket uraigira ukawa indo ciaku kare ha ukainuka gutire andu awira so iyo ni artificial intelligence na is gonna be ni ko affect mawira maria twinamo runo ko understand our agenda yakwa ya mawira afterwards ruma undo ma show experience yo the rekera hamwe na kura wothe thiete gona riu tondu nda kinya miaka ya kuritaya no joke na jike undu Murang'a haya good jike uteithio na mwihoko wa andu a Murang'a kuri andu a Murang'a thengio nituguka hau ha gutwika uteithio kuri andu a Murang'a na nitukumenya ni uteithio uriku Comfort Mwangi areheire andu a county ya Murang'a no jetekeria ngori atiriri ndikanu kuigua we comfortable kuga na utikare twara kune comfort waikara America ihinda rigana atia waikara Germany Italy kuguothe nginya wamenya ruga ciao ka waikara miaka igana Germany daikara miaka 13 na America miaka 15 riu Germany mundu agia mwana aikaraga muci miaka 3 haya utakuruta wira na no kuri ho 70% kana 60% ile urathukumaga miaka 3 3 ginya mwana athi nathari kaigwe kwega atia ku kwega muno na mathibitari ndurihaga ni free ora njiregete kurehe murata wakwa omwe America ndu mathiaga India no ingo mahikura maitho toru Germany tondu mate adothe ni insured kogona matui bei mabii makurihia andu rameru gitwara murata wakwa arehirio ta $1,000 gukoma thibitari miaka mithenya 10 guthinjo fibroids marora noguo tumarihia ate magaturia ici ni okay matena ni ucio ni undu ungi ukoretwo ruraya sorry miaka 28 ta 30 uguo ni wona agikuyu ku kuria agikumuraragia ni aingi muno onogo mena guku inoro no gitigiriganira muno tondu riu tariu gwitu muciri mwetwaragi na muthiri wa gakejeremani tukenda gucuka ciana kariu tugakeria gikuyu uguo na agikuyu acio angi na lu kogo mwenene wa language no tuge
haria thirorete no makomenye maruga mangĩ especially as a mũtongoria hena bata rĩu rĩ Comfort Mũnoru wa Mwangi urenda gũtuĩka ũteithio ũrĩkũ kũrĩ andũ a Murang'a urenda atĩa na andũ a Murang'a wĩyugĩre rĩu andũ a Murang'a nĩguo ingĩmera thĩna ũrĩa mũnene bũrũri ũyũ nĩ mawĩra na ndĩna solution ya mawĩra twetereire rĩu America tarĩu kũu America tũrĩ mwaka ũyũ tũrorete between now the next 3 years nĩ marenda nurses 1 million nurses 1 million nurses shagana waigwa harĩa Nduberi 1 million nurses na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matirona andũ nurses enough matirĩ na nurses enough rĩu ithuĩ tũgĩteka bũrũri ũrĩa mũgi tũrũgĩre chance ĩno no to export mawĩra macio tondũ ona nurses arĩa me America nĩ maigĩte record njega mũno matĩtĩraga wĩra marutaga shifts nyingĩ they respect their work na gĩthũngũ gitũ nĩ kĩega nĩ andũ maiguaga gĩthũngũ gitũ we not also aggressive tondũ very humble ko tũrĩ twarĩega new nurse nĩno tondũ ũrĩa wĩkĩte nĩ andũ arĩa generation ĩrĩa marĩ na boom ciana nyingĩ rĩu nĩ akũrũ nĩ menda nursing na arĩa mekĩte nursing angĩ nĩ burnout makanoga tondũ matirĩ na enough nurses maruta mathibitarĩ makauga nĩ ndaigania wĩra nĩ mũingĩ few na rĩu handũ anene tũmatinde gũkuma igũrũ makari magi campaign mĩaka ĩtano they should be thinking about the solution tĩkwa gũtirĩ mawĩra no mage gũkũ Kenya kana Murang'a nĩ magathĩ yothe koguo nĩ kuga no tume gũkũ na to export andũ aitũ na rĩu ta office ĩno ya senator nĩ njega mũno tondũ no ndathondeka appointment nĩ kuono nĩguo tũhote kwaria na mathirikari maya rĩu njarĩtie na makambuni mamwe marĩa marenda nurses I've had conversations now na tondũ nĩ desperate mũno they are ready ona gũka gũkũ gũtũ train rĩu makauga atĩrĩrĩ na ona tũkaga kũmũ train how can we help your community also tũmahe kĩndũ rĩu ngĩciria horo macukuru maya twĩnamo ngĩmera cukuru gũkũ andũ maumaga thaa 9 ciana no thukuru ici tũgĩcithondeka wega andũ no macokage kũu meke nursing we use the same building na ciana thukuru tũgĩthondekerwo mathukuru mothe no ndaje na Murang'a andũ mandĩamba kwanja na Murang'a rĩu kuma hau no expand njĩkĩre Kenya yothe rĩu so that is ready training ya nurses andũ nĩ makuoyo o harĩa marĩ na gĩthomo kĩao nĩ kũrĩ nurses arĩa mũndũ aoka thibitarĩ na gũthambio ũguo he that level nginya angĩ mathiaga hakuhĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ no mũno nĩ atĩ nĩwaingĩria kũgũrũ kũmwe kũu na nursing ũkũheo maratathi makũu wa wĩkara kũu na ũrehe ciana ciaku na cũcũ na andũ othe family kũu wakwa twĩ kĩrima-inĩ yakwa tũtirĩ na mawĩra meho rĩu rĩ wakenji na Murang'a tu nĩkĩ kotangĩnjoera ona gwitũ no ndĩmoe ndakwĩra atĩ tarĩu Murang'a we only have 360,000 household acio ti andũ aingĩ mĩciĩ 360,000 Murang'a yothe nĩ matarĩte na rĩu akwa nĩ marathikĩrĩria kĩndũ kĩa mbere nĩ tuoe gĩbandĩ kĩa Murang'a andũ a Murang'a mũtuĩke citizens a Murang'a tondũ gĩbandĩ kĩu nĩkĩo gĩkũrehe moteithio marĩa ngũrehe ũtagĩkoragwo kĩbandĩ gĩa kaunti ndĩgũthondeka rĩu we pass a regulation in Murang'a together we have a separate ID to identify you as a citizen of Murang'a nĩguo na maũndũ maya marabangwo nĩ Azimio makoya andũ 6,000 nĩ tũkwaria na nyumba 10 tukamenya nĩ mara need ona no korwo maenda ona more than that no understand nĩgetha ndũkarĩre kwĩrĩ tondũ no uge wa Murang'a na Nyĩrĩ coka ũke nginya Kiambu no rĩu tondũ wa connection ĩyo gũthondeka ya between Murang'a na the rest of the world kwa andũ aingĩ mũno makwenda gũtũteithia na rĩu ndĩna kandi ĩyo kauga nĩ ya Murang'a and this is their ID and this is what happens in Murang'a amendo ũteithio wake na kĩ so that would be a good idea to identify who is in Murang'a tukamenyaga mũndũ ahũra nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo na maũndũ mangĩ kwaria horo wa subsidies ya mitu na maũndũ rĩu
ruona gethia mbere undaria horo ucio wa mawira iyo ni point 1. Point 2 ni devolution ya education. As a senator, I want to champion one of the things that can be mage devolve ni githomo. Niki ndĩrona na korwo thirikari nene nĩ kuga CBC na mauge 844 hindi na message ũguo counties no maheo uhinya ũcio wa kugura ũrĩa makwenda gũthomithia ciana ciao na magenyitana na county andũ arĩa me county ya kũrĩa diaspora na we can formulate education ĩgũkorwo compatible na bũrũri na thĩ yothe. You understand? So could devolve education will be very, very key for us as a country. Na do makoro mena that pride. Not just got the university, just the primary and secondary. That is one. Rukuma how education tukona adoni marathomithio na kiria kikumateithia fiu. Na kida yekwendekana thĩ yothe tumaka uthome kindu giguteka obsolete ni kuwa uroco no guthira mere ugudaga mawira maingi ni maguthira no mawira maria makunit kunyita andu uguo ta njuĩrĩ na nursing macio ni magwikaranga na nikio ndirauga as Kenya or as Murang'a not to take the best exporter ya nurses. That can be our speciality. Tari mundu thomeire home care no oyo he mundu rajuri uguo immediately rutocio yes ni henya rukuma hau ni kuika a few processes na and they can be allowed in na to America also Canada, there are many nations that are looking for nurses nurses itu nurses nikatu twajena nurses so in a clear path na no tonye na ruwa muno na no kuhe maratathi maikara ku green card ikara ku ni kore IT nayo ni very important actually not to matware Canada ni maida muno adwa IT Canada na giona no marutire wira guku tareke guri atirere hena agency ya maundu maya tondu riu horo ucio ni ukukuo na uritu muno ni andu ayako agency ni gutwira kwamba kweheria todo actually adu private mekata kivyao Florida Philippines for example ni matwaraga andu Qatar na ku Dubai na mabũrũri macio na ginya Saudi kuria kuru muno no ni thirikari yao mariti na thirikari reku te mundu individual haha Nairobi rakwira kwa maratathi ona agutume ku akurekerera era ni government to government labor office to labor office on horo ni gwaria na atwali na ndakudara a bit more about this government to government into quota adoshi mathi Qatar kana Dubai ni mako heo no makoro na better benefits oginya insurance kiumia to makamarute wira mathaa maria makuruta wira na nyumba iri kumakuruta wira andu etu ni maratwarwo kuma kauta nyumba icio ithatu na matikaino kona miaka 3 ona wangi ni makuragwo so we need that protection but it's government to government kogo horo wa agent although no wira we need to take it to the next level you to security advice good haya riu ri andu a Murang'a no waritie nao njari no ndiaria nao ni ndiraja ne draw kamishi yao na dina structure ithondeketwo ria guthi kumariria reke tuke hari manifesto yaku mundu agaga kiria arendia manifesto ya Comfort Munoru wa Mwangi kiria urenderia andu a Murang'a ni wagweta horo wa mawira macio ni wagweta kugitira devolution tongerera ndungi ruo ndungi one of the key ura munene muno ni oversight andu magwaga oversight iko ciothe riu ni undu no tuhuthire technology ithui andu a Murang'a ithondekete ka app nitugia konania no ni gutaria horo wa app iyo tariri app ni app you have to use technology ati riu andu othe a Murang'a ni marionaga ura besha cito cirahuthirwo Shama national government maundu maria MCAs maugite ni magwika na metia kana koni governor besha shauma kuma the national government we can trace it and we can also challenge them not to much challenge ako MCA uganege kwao ni gwikao hena timeline twadike hau na hena hadu hako discuss maundu macio word for word ateriu maguga ati ni matwara shukuru etuge Githumu primary ni matwara mafati 50 ona kana nega uthi na muthikiri kauge ati
mabati maya ni 10 na yekere haha na ihore ngengere tumenye so with this tuhũthĩre technology kuona ati odururu ni aruta wĩra wĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka so ũyũ nĩ very important oversight he ũndũ ũngĩ tondũ ugaga andũ a senate mati korogwo na mbeca no he ũndũ he budget ithondekagwo January te ati mugatumĩrwo mbeca tu nyonete governors makoragwo metereire mbeca iria cigũtũmwo counties no mweri wa January na kĩambĩrĩria gĩa February ithuĩ citizens even me as a senator no joy andũ a Murang'a na tũke gũkũ gwicekagĩrwo KICC tukaria mweri mugima tukongera maũndũ marĩa tũkwenda budget ako ni ta damu ino ya Daka-inĩ no tuyakire ĩngĩ njerũ na tumĩkire heo budget-inĩ na tuheane the reasoning behind it ati rĩu mũtumia wĩ kũu Murang'a arahĩtũka na akwĩte maĩ na mũgongo na iria na tuna damu hau we can change some things rĩu January ĩyo andũ amathiaga mũcemanio ũcio tondũ nĩ ndwĩrĩtie Anyang'o Kivutha Kibwana na rĩu aikwĩra maũndũ mao hau thĩini makogerera rĩu macokana kwao budget ya mbeca ciatwarwo kĩrĩa counties makatwerwo mbeca icio hau nĩ very important makomena bia nyingaingĩ mena mbeca nyingaingĩ tondũ they are sober we need sober people na tendo mara campaign miaka 5 ati rĩu ntwamathura matindage igũrũ wa ngari go campaign for the next 5 years nikio ni ndiajire campaign yakwa 29th May as per the IEBC timeline and the constitution good apu ne twathondeka ya kũrĩa Murang'a ya go trace mbeca ciuma Nairobi nginya ndia cigakinya Gaturi na rĩu akorwo nĩ mwena-inĩ wa health ninyonaga nene ngimaka gũkũ ona studio makiuga rĩa marehete mobile clinics na irathondeka andũ ngiri igĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ tũrarwara nĩkĩ tũrarwara ũguo nĩkĩ tũrathika andũ ũguo kwĩragwo rĩngĩ no tũrware nĩ gĩko no tũrware nĩ rĩera rĩu he maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa corruption ĩyo tũkoragwo nayo andũ meciragia corruption andũ acio maiya mbeca nyingĩ mũno na mathiĩ meyakĩra manyũmba Karen corruption ona mũndũ ũrĩa wĩ waku mũciĩ athondeka cai no awĩkĩre coka na maĩ wĩciragia nĩ cai ũranyua corruption ona no ũthiĩ ũkome thibitarĩ ũrutwo higo njega eheo mũndũ ũngĩ na we ũthiĩ ũthiko corruption ĩkoragwo everywhere koguo taruo akorwo gũtirĩ na andũ atongoria marathoma nĩkĩ gĩtagĩrwo nĩ kwĩgĩra tĩri-inĩ witũ takorwo ĩtagwo he nyamũ ya weed killer ya kuraga weed nyamũ ĩyo nĩ discouraged America na thĩ yothe ĩgũkũ matuka-inĩ ũkona anake makiuga rĩu mathiĩ kũrĩmĩra nĩkĩne weed makahuhĩrwo ũguo tatindĩka ikombe no kwanini nyamũ ĩyo poison ĩyo ikaraga tĩri mĩaka 100 ĩkauma tĩri-inĩ ona ũkĩrĩaga andũ mathaka cihana atĩa mũkĩndagĩria andũ Nairobi na kĩ korwo no mĩrimũ tũrekĩra nĩ mĩrimũ especially cancer na rĩu as a senator we can pass regulations ona tĩri witũ ũcekwo biũ maĩ maitũ magacekagwo na to pass regulations ona korwo nĩ twakinya mĩaka igana ona ũgacekwo maũndũ maya mothe ũgacekwo tikuga atĩ twenda kũmenya ũcekagwo na ku prevent ũguo nĩguo rũraya gũikaraga nĩguo wĩikaraga andũ macekagwo mũno igo ciothe nĩguo kamũrimũ kangĩnyitwo tene nĩ gathondekagwo ti gũkira nginya gũgaturwo ũngĩigua nĩ waturwo ũkamenya mũrimũ ũcio nĩ ũingĩrĩte biũ nĩguo na by the way America nĩ kũrĩ ma governors ona kuo nĩ kũrĩ ma no cio ciĩtagwo county kana ciĩta states nĩ states ndio kana nĩ ndĩragũthikĩrĩria ngona he maũndũ ũrenda ũrakua kuma America ũkenda moke gũkũ ta rĩu akorwo nĩ California population ya California ni 45 million ni the same population ta ya Kenya no ina governor ucio omwe dururu ne oraga dururu California ina andũ milioni 45 ina governor omwe Kenya itu ina andũ milioni ta icio twina governor 47 my MCAs twina senators kwina women reps twina andũ aingĩ mũno uko mũndũ ũmwe ararorwo for 1 million people
for each 1 million marro ni ado na shock mogere for reading about it's just too much ne just too much nation ni besha shitu ado to shiri tutekoni tuko share ko mono maudu tamasho aikoro governor mwenda da ko lose dururu na ke governor sho ageka kama hitia tako ne dhimuteno ano na hora bisha ejaga hwaini before 6 p.m. nehera wira kule America ona takwiro ni mundu akugona mukishekaga kana nema kana tema abakwehera akehera karuta kau guku gwito rugo kuno roigwa na dumarahuriro ngengere mukero inyui tiani uthura andu aya ithio guku tugaga atiriri to innocent until yeah tuko to innocent mundu aroraga oficio ukamenya ono kigira oficio you shouldn't do kama maundu macio na ono gika ate hena a small idea nweka kaundu kau ni we mwenyewe ugeto do oficio ni very important digeda yo no nake na this kind of a light haya tugithia kana mbere na kioneki giaku kia kuria Murang'a ri by the urarugama na kiama kiriku ne wega ndiarugama na KANU kiama gia KANU twe under Azimio Oka ru Azimio twina of course baba na Martha although Martha Oka todo Oka twina Wiper Kalonzo twina Gideon wa KANU na ru twina NAK Martha ko tule twe under Azimio so with KANU you with KANU dika nengo kuria giki na gitiga guthukiria wira no we kiama gia KANU enjoy kiama kia KANU and everybody uti mundu tari akoro KANU-ini na ru fururi uyu uregiuga ona you can join any party ukoda ku join nitoni Jubilee nuthu ya matikire UDA miaka 5 tukiroreri ogu party agiro ni ukoro you believe uria party yo igwika guko utire gwitikia ona no ruge ukaruga twathondekire ginya watho andu matige kuruga kowo mundu na nethaga ukoga ni nguhuthira I'd like a few things maundu mashwa manifesto KANU ni maundu ma climate change na mawira ma green work maundu tamasho na structures cia KANU ndari KANU itano maguku Kenya history yake ya makeu atia history yake ya magia KANU. What do you mean history? No. The Kenya Independence Party. Ni wado the majirie. Ko wayo the ona ginya uhuru o the nation asha KANU. Na mairo KANU yotura miaka igana. Igana rimwe. No rire bururi wathuka na KANU ni yari wathanine. No ririkane. Ona kwa ndari goko arigini kyo tworire. Kwari kuru muno. Yeah. Miaka ya 24. No adashwa KANU no meko in different parties. No diagire okwira. Ni omeko anyway. Kwa the bottom line goko Kenya does not matter. What matters? What matters tako ni coalition yo ya Azimio yo ne jega todogo na mathakaru araugire na guthima na athimiro na kerona mwena uyu niguo mwegega niguo mwegega PM Abdalla aikaraga keno kwa Murang'a PM Abdalla arenda atiriri ati wabe ka dry run ona tali rathurwo ri ndwambe tuere na sesi 10 ona that can be done and ndaritie na andu amwe and no de mahe contact yakwa we can meet and discuss mahe the documents and then we check to know how they can go again ona no makinye hada maguthie but then as a senate ngukiraga budget odawa ya January how as a senator no thie na juge dina mufago wa dwa to my export mawira-ini put it in the budget nona ndekera how na da explain na all the paperwork ru baisha shoka county isho shekero isho nisha utwaraga do export of labor so that way I can taina besha shakwa no hudure uge wakwa gathi mushemanio with citizens to call this is what we want ko nitoko ni besha isho shaku matwara tondu riri tondu uthie ruraya ni kurabatara tigiti he garama by the way muda ko take what I can pay for you now but we can do the paperwork but then now ntodo awareness how
no tugeru Kenya to thondeke this as our export. Na ni maciria mega to tari mundu utari wira ungimura tigiti wa daga ne 100 ri no aigua yeah, but you see tugithondeka as a policy other country on a budget ya national no matuheto fesha turake export a very important fraction of the people mathi magethe na metha ku ni monaga remittances iria tucokagia na guku ni twathondeka bururi. Haya, thengio ngoja tuikirie nigetha ugena hinda ria gukunda gacai twacokereria ntuthi na mbere na ndereti ino ikireka ria keri studio tuna Comfort Mwangi na wigwa aretha giti kia senator wa county ya Murang'a na kiama gia KANU na ni waigua gutwara andu mawira America na Canada hariwe nitagufucia kwa ritho turacokereria.